nyeki mutukagaragania mutukagerana ngero ndirute gwekana omwe muhandi wa mbeũ njũru noga mwĩkĩra rwara ũcio wakorire mũrũ wa maitũ akĩmwĩngĩca akĩmwĩra ũngĩarũĩra wĩ mũndũ mwĩthĩka gũkue arũaru mwana witũ akĩaga mwĩhoko wa maica akĩoga makombe-inĩ akĩaga bata wa rũciũ na nĩmatwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩmatwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩirie Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthura umatene mwanake nĩ waigiririe mũhĩrĩga mũciĩ ũngĩagire mwanake nĩ wagagĩrwo gĩtĩo no rĩu tuĩkanie bũrũri ũyũ witũ wone ũrirũ wone igege igũita rũtana no cira ĩtanake nĩ thaa ithatũ rũcinĩ na mwanake arĩ mũtaro ũkarigwo ii nĩ kũrara kana nĩ kũroka mwacemania ndarĩ ũndũ ũngĩnjinĩra igĩra ikũmi hĩndĩ ĩyo kanua mũruke no ta ciwĩji mũthurwa na nĩmatwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩmatwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩirie Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthura na ndirĩ ndamũrogota mũtaro agĩte kũinũka na ndirĩ ndaigua kwĩwari karĩa ohorire maitho nyũmba itũ ĩno ti Joy no ngoro igwa rũrĩrĩ atĩ mũthuri mũgima nĩ wa gũthuguma ndũnyũ mũthenya riũa rĩthaa thita ciana imwĩroreire mbuĩ ciyũrĩte mũtwe na ndangĩcirie gĩtĩo ũyũ ti mũthuri no anga kĩndũ kĩana mũthuri nĩmatwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩmatwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩirie Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthura ndũnyũ na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩbore gĩikũmi kĩa mũgũrũkia nĩ mwanake ũtarĩ nyama mwanake ũtarĩ nyitĩro Joy nĩ amũthorire nyame gĩtigio mahĩndĩ nĩkĩo kuona airĩtu maiyũire bara magĩte athuri na nĩguo mathakarire na rũme marĩ ikombe-inĩ mũndũ ũrathiĩ agĩtwaragwo nĩ rũhuho angĩikia ũ mũndũ ũraraga mũtaro amwĩhokera mwarĩguo nĩmatwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩmatwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩirie Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthura mũndũ ũyũ ũrathiĩ akĩinaina gatathara riũa rĩnja ta njĩra hwaĩ-inĩ wakinya githĩ twakĩirio mwaki atumia no mĩgomo Kĩambu ndĩtũirie mwaki ta njĩra nĩkĩ kũgiria mũndũ aciarĩrwo nĩ ithe na tondũ ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mwĩthĩ mũrĩgu ũyũ wĩhũgũre wone ciana ikwĩroreire no menye no irerirĩria kũgĩa mũndũ wa gũtũkia kũgimara ti kũrua nĩ gatagatĩ kamatũ na nĩmatwĩkire ũru magĩtũthũkĩria nake nĩmatwĩkire ũru magĩthũkia rũciũ rwitũ arĩirie Joyce Ibango Kenya Ngai aromũthura na makĩrĩkia makĩaga wĩra atongoria mwĩũriei bũrũri ũgatigĩrwo ikara ithe mwethere na kĩaya kũroka na tondũ
marotonye irima rimwe mane matwikire uru ne matwikire uru magituthukiria nake ne matwikire uru magithukia rushurito areia Joyce Ibago Kenya Ngai aromuthura etagwo muigai wa Njoroge buretagwo Joyce Ibago. Yes, na nitagwo barothi wa thayo tugikumemerekeria mwe kuma Gabriela njigwa guku gwetagwo Kanunga waima handu hetagwo Turito wa babate kidogo kore Kanunga na dikire wiki jerete guku tondu he mundu twatigire twahithia guku tene ng'ombe nicio ciahithagio ndona atukihithia tucau mahuti magite riu he mundu twakihithirie tihithagia ng'ombe tondu mahuti ni mathirite tukiona tumuhithia guku Gabriela na riu tondu mbura ni iraurire mahuti ni maingi muno ndaciria tumugire so karibu muno murori wa barothi wa Thayo TV ugeithike muno hari ratwirorera mundu gwitwo wa Geshimurage ndona mundu gwitwo Cynthia Mutunga ndona Catherine Nyaga anu wa Boime na Charity wa Jiro Magiro ngo na wewe guku mwena mundu gwitwo Triza wa Roy ona Rebecca Wangoi GV Extreme Monica ona muthuri gwitwo Maina wa Mariradi haria hothe ari ni muthuri wa bata muno makirio nake no aratwirorera ageithike muno makiria na ndiramenya kana evento gako tugithii kuria Texas muthenya wa Wednesday koguo ndiramenya kindu gitigarite kuria Texas City no ungenda kumenya macio na mange maingi share thimu-ini yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maid no muhurire na tulio haha mwarangagia nake na ngagatonye mutuigano na tutigarite kuria na nyuki Texas City na ni yaku we riu andu a diaspora kiri waingi maigithitie ku na gukiri na angi makiri kuria gaf kwa iko no wende uko wi party andu le maraigithia kuria Texas City na nyuki na ndukariganirwo ati ungigura brotinya ni urongererwo ya gatano tondu gukorwo ukiingira VIP Club Texas City VIP Club gakorwo ri umwe wa andu aria makiri mbere muno wina broti 5 imagine na shikiri na taito thogora ni ngiri magana 395 of course a deposit of 70,000 issued within 3 months ugakorwo reketie kuri haturiga ni cash pay in 3 months horosho gakorwo mwega gioke thimu-ini citu tubangane o kahora na kuguo ndwako tugithie muthenya wa Wednesday ko tugitiri ho horosho riu ri tugitigana mundu gwitwo Maina na Maryland na Texas City tucoke guku Nairobi Gabriela Kanunga guku ni Kiambu County ni gicigo kia ubunge gia ni Kiambu Town ndiramenya mheshimiwa uri urikuo uri joyo uri ararikuo witagwo mheshimiwa Jude Jomo thaici ni mboro wa mashua okay good no akiri newe kana okay aithiru ndwera urega ngwire tu no ndirakura ninge ndira guthoma ngatheti tondu ni cia giukire guku online tutirana muhunjia thoma Bible muno gukira ngatheti mutigake make tondu ungikwiria muhunjia thoma Bible muno gukira ngatheti gogo Ngai witu no mwoke kuigururia maundu mothe twigukuigururia Wacuka
Wacuka ni umwe wa andu aria makiri thiini wa program citũ cia uteithio na muthenya wa twari tumurute guku last week on Wednesday niguo twari kuria kwi Rehab na katuge ni atumia airetu aria tukoretwo tukingetia na Pastor Garuia na ngoro citũ ikinyitithanio hamwe nao muno niguo gũgĩtigĩrĩra at least nĩ mateithĩka. Na tugaga haha tuteithagia mũndũ ũrenda gũteithĩka. Mũndũ ũrenda gũteithĩka nĩ akorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ na tũngĩrĩ kũmũteithia atĩ agũteithĩka rĩu nĩ kwenda gwake. Tukĩrĩ na Pastor Garuia mũndũ mũkĩra ũyũ ũngĩ na Wacuka akĩrĩ haha na twĩna mũrigiti wake ũrĩa ũrakĩmũroraga na ũndũ ũrĩa ũgũkũmakia akorwo he mũndũ ũikarĩte maica mega nginya ngwendaga kũria kana mũno ũkaikara Gabriela kidogo thikũ ciganona tondũ anga kwĩna thayũ taithio na pasa tukwera tuke Gabriela tuhuruke kuo tondu mundu ũrĩa tũkoragwo namo ngwĩci nĩ matũingĩhagira nginya tũtingĩgĩa nyama tondu mwarĩ wa ithe witũ reke ngui acionganĩrĩirie acirotete kumagia teire kume 18 reke ngui rĩ tũracokeria Ngai ngatho tondu ithuĩ tuoka twarigwo nĩwe no kĩrĩa kĩama kĩarĩ kamunyweso gati kĩndũ kĩega reke ngui rĩ kanyamũ kau ti kega garikio geta ugathitima anga nikio gakinya refu geta ugathitima tawa kugutha nginya ini arafu nona gatinoragia mundu tondu kuma mbia utwetia kahua na twina wa Njoroge na chocolate ri kuma hindi yo nituonete ucenjio munene muno wow abru cai ara unyure anyua akiria wona Ngai uria kana yani ni transformation Ngai iria kurutaga nyota-ini uyu ungi au twara nyota-ini uyu ungi riu ni turamenya uma guku riu kwambi kunyotera kiugo riu ona tangigithimo na ratiri atiri bata ne guthukia guthukia ratiri ene ndagithimo na ratiri yeka ne athimetwo ni mwene guku agikara tha ici ni uri karatiri ate agioka guku ena cigana 64 tha ici 83 wa 64 to 83 wa uwe kuongerera icio ni kuga ati twanageria gucokerera ikarega ongerera ni tugenda 1920 20 within 3 months 3 months wongera kilo 20 ari kono gwandu macenjagia baba ndio kegwire na kuongerera ne kurito na sio na kuguithia uko kurio kurito ndiga ne uguo ndiga no na mutha wa Njoroge no akwire no ne athiaga gym mwarimu magata kilo amwe ndio mundu ongereire kilo 20 aruga na stress cia ciana ati ko ni arona na kana ciana angirigana ngioka kubuoya basi kegwire uhoro wa Ngai ri uhoro wa Ngai ni muritu reke ngwire uhoro wa Ngai ne ndungihota ku understand no Ngai witu ni muhokeku noguo niguo ekaga maundu so karibu sana Pastor Garuia nituko tugikaribisha Wacuka ni njono gutugeithia na murigitani wake no gutugeithia na Njoroge no ariuka haha indi nyambehe Ngai kamweke kau niguo tondu uhoro uyu wothe ndungihotekekire Pastor Garuia utariho kana uhoro wa Ngai utariho ni tondu tutietekerire mundu gwitwo Njeri wa Gabriela oe muiretu witu tutegukuruhania Ngai tondu hau niho andu aingi mehenagia that's true mugeciria solution ni Rehab no mukaga kuona Ngai mbere mundu maranjirira atiriri ni iyo turari na marindiri twari na marindi anjiri ate atwaria murio Rehab na ikaria Rehab muno ikaria meri 6 no agekinya muci akinyire akirogota gothe athia na maru au mai Rehab no kamwire akinyita muci anywereire njira-ini akinyire nyumba na maru akiuria mieri 6 ri no ruri andu angi magirie ku understand some things is a spiritual maundu mangi ni spiritual yes maundu mangi ni ta aria wonire Wacuka ri twakinya kule no iguire uga roho no aregana niguo ndakwira na turi wau akauga atiri mutikambe kuhirio kana kuhoera heyo kanini tu o kanini tu riu ni kuona atiri this is a spirit no ngirona ni spirit ri ungiringithania kilo ciake hindi yo no wona gatonge mwe iguru tu muigirira hare na guoko komwe no riu ni ndona haha no twitanie kamucemania no menya hindi nginya utienda kuonania Wacuka riu no gwatini atiri ndari wa kwendeka ndari wako by the way tobo idagara Wacuka nginya tukamwira arora ruthingo akaria karigandirwo akehumburia no murajoya no rukire kiama kiari aria mwene aria gukira mwene kiria tamaka oka ahetoka mweneria riu tungi marehe riri no ore no Rehab Njeri no Rehab to God be the glory Ngai ni mwehokeku to God be the glory ndamwona ri ndakena ni ku imagine ati ciana ciake cia muona itigwitikia
Kwa jamagi. Yeah, no na faith yule arauga. At the same thing happened to my sister and we gave up on her. She is still drinking. Tado ona mamu twara Rehab. Riu hara ugo mahitia maria andu aingi mekaga ri. Ni kuoya mundu maroretie Rehab. Ningi ni wega kurora tiri na ndiaingira Rehab cia andu. Togo ni hindi turake aka area tugwaka. Iyo nayo rorete gwaka. Na ni Rehab ndaka children home na Rehab. No ni yakwa marigi ikara ta njera. Utie mundu utari thio mako ende ka dende. Ya turaka kure matu. Kire mundu agirire ni kurora atiriri kure mundu utari concern na andu aria areherwo. Ukauga imuti yake mure fata ndi moiga guko na ndi muhe irio. No ru twakinya guko twahoya ri twambire gwika deliverance yo na tukimurehe guko na kuma hau akiambia medication ya kwamba ko detox. Kiria gi thiini wake tondu beside na kumuona na njari he kiria gi thakame-ini kiramugia kiu kiretia geta wate kanyamu kau kau igwa Joke ndikania andu aya atiriri tariu he mundu wanareherwo ukona ndarabatara Rehab to ni guthikiririo menyo kana mundu wa Rehab he ungi ukureherwo uge abai mumutware njoke ndimuhoere kuri ungi ukuga kenyembe tuhoe acoke athie Rehab. That's true. Tondu andu ni amithemba mingi tari kuri andu ukoraga attacks icio ciumite na muci he kiugo kiaririo koguo mundu ucio ri onake ndoi anyuaga niki na baruthi njuge Ngai akurathime tondu ni undeheire andu ana umwe turamuhoera araruta rwimbo na no ragarimikire guthi gucuti ndakwira haya ucio ungi akiwa ndakahikana ndageka ati ukimurehe tukimweka deliverance nginya ucio okire gucokia ngatho ndimenyaga kuma acokia ngatho kuri athire tondu uria Ngai amuohoria so maundu mangiri rekei tutigage gutike lightly taru uyu urarira faith ugu arauga ati sister yake nginya makuire ngoro magikia moko ona taru uyu ungi we Rehab andumira message tha ici anje metikagiria thimu ndaika nini muno no ahoya Rehab imuranga ajia ni kwa twarirwo ni mamu wao akijia ni arenda kwaranira ni hwaini kindu tha igire nigetha ndimuhoere tondu ni arona ni arabatara mahoya bisaini na guko Rehab ri she need prayer niguo njira mamu wao ndari guko Kenya eja wa bururi so no njira andu Ngai atiriri na niguo njira nginya andu gwitu kanitha-ini he maundu uroraga ukona atiri bisaini wambe wike maundu macio mangi mothe ri ona he maundu before thie gatoroni ukehinge no kahoeri abo wethe Ngai no hoeru tondu maundu mangi ni kwendaga kindu gitagwo spiritual authority wahota gwithie kwihoera oguo there is nothing neta ugite Wacuka ni agwicenjia na tukamutigo kuria ari kwa jeruci ni ruga akigirwo ri ndamenye ni agirwo ndamenyirwo ni agirwo riu njira ati Wacuka ehoere na uga ni atiga njohi na hindi arauga roho wako nake ni uraregana ri na agicoka agituinira nyimba aina nyimbo na ni ahonoka ri auga ndiro kani okani tu na nitumuhoeire na ahonoka so ni wega kumenya maundu maya nigetha Ngai ahote kuohora andu aria addicted na to ajohi ni kuri nginya roho wa rugwita ati na kiugo kiu rita ati uigwa mundu ni ta obsession spirit uigwa mundu rume akiuga ni ukiundu giki ndare mino no gutiga roho wa kungara tiga kungara he kungara kungi tofauti na guku gwakanua bwana sasa no anyita ni uigwa gutiga mehia fulani na no aremirwo ni ugandi kwenda mundu rume ona hanini no ukirikia kigongona ni uigwa karoga gikwira njungene ya gwita kamendero reke thingone uria ndamutigire kana no gwa hana taru Wacuka tungia kumuhoera muno ri no igwe karoka mwira atiriri eke njoke mung'ethoi ngoni uria maikaraga andu turari na turuga atiriri hemo taru tutingitwara Wacuka ndugithio mwire uge ati taru no maha akandikwo kirabu onoko ni muhonoku ati ndeko nyitwo ni temptation ati tondu ru ni athire Rehab ri ati ru ni ari hoyagira ri uko tukamukoro eta magoro igoro ko ni wega ni tutige twigukuthe baruthi ni tutige gwitua turi aroho muno kana gwitua twi spirit we are no longer spirit urio ni ndagitari arutaga kan kajugetu kuri arutaga kan hospital kuri arwaru ukaga ukona atiri ha ni Ngai hamwe na andu ake but I will do the necessary atoramwe ature na huroke kete but I try my best what I can do ni tore wonire Wacuka ria gwakinya ri andu akwenda aria huragwo hinake akona andu aya ni ndenda kumahoera nao maramuhoera we mwenyewe rurona Wacuka ekoria handu arona andu angihoera na wandu aria marona uyu ni ithu twagiririe kuhoera so there is thing you supposed to understand Wacuka tumurutite guku ndagirire guthi kumwira ati baruthi ugi ati ekirabu kia haria
Ben Rose ne ona nikirenda waiter oi ngomatika hi na kwira ugo rugo jiraga andu ngomatika hi. So we supposed to understand some things on andu aria matwaraga andu Rehab kuri andu taru andu aria ondeheire othe kamera aba ni kamwiria njoete mirigo yaku kana guthikiriria kora ndagitari Dr. Garoia na mwa mareheri gwiciria andu ingi mana kwira na imwe wanawero ka video ukaigwa nginya akiuga henya hegocira uma mwiri uria na muyitu shuku mohoro kwa hinde ugati ekundu thiini ri ndonire ni mwaruta rwimbo eru turabanga ramchi okuria gekirwo tondu he kindu kibataraga beside nona nginya andu aria matahikaga nona nginya andu aria he kihunjio turahunjia igira ndiuga ni giateithia andu uguo na mundu mwaroka mundu a rich man twari umwe uguo aroka ranjira atiriri man of God I want to share with you and I want to talk with you tondu yamunie ena prado ya brakiri ndiambire gwitigira tondu rio mundu na ndi muhunjia tondu hariki kuhunjia na wicoke witwa prado ya braki arachira I have listened your message na nyinjika cioki mao no ndoka nigetha maundu maria waria nie ndie na kirathimo ni ndarike kuona ndie na kirathi ndina ngari ndina nyumba ndina migunda no ndire thau na ndie gekena na gutie kindu ngenagira kindu gigiakwa ona mwiri uyu urona wakwa ndingiukenera thiini waguo tondu kwina ruo na kwina maithori na kwina kiha thiini wakwa no riu iyo yuma matemo faruthi bwana asiwe sana. Yes, ndenda kwaria kiugo kia Ngai na njira nini na ndinenda kwaria ni tondu wa Wacuka ndenda kwaria ni tondu wa muthikiriria witu na mwiroreri witu haria hothe waruma tondu uyu wa bata ni ututhikagiriria Ngai wa moyo agwika maundu mega na gutuge faruthi tondu wi muthomi wa kiugo na ndona andu ni makwandikira hau uthoma kiugo wega gukira ngatheti tugithomera kiugo o wega marwa ithe witu andika uguo ndiko icio thoma kiugo wega gukira ngatheti ndenda twarie uhoro wa kindu gitagwo mwihoko kana kirigiriro hope ni mwihoko kana kirigiriro ndagitari ni mwihoko yeah no na kio kirigiriro gitagwo tena githungu ndagitari hopefully at expectation matanya macio metagwo matanya kirigiriro ri tuwetereri ni kuri kindu gitagwo hope and hoping atireri yeah oriando aku ajikere ujore ugawa wazungu hao walisema sijui Kiingereza alisema wale mlileta Kiingereza mlitusumbua sana. Tenda kwaria uhoro wa kindu gitagwo hope anga neo kirigiriro mwihoko na hoping ne kirigiriro shidukanagia uga na gikuyu shidina githungu no ko na githungu ithina gikuyu ri tereke tugure kana tukwiro hope ri ni ndio athario kirigiriro hope neo kirigiriro igwa faith we atwira faith araita ritwa riake faith ni witikio andu Ngai ni witikio ni tutigire haca witu ni ongia tuteithie hope and faith apana faith ni witikio yeah kirigiriro ni ki kirigiriro ri tena matanya asa expectation ati aya turoria ati na expectation niki hope ni okirigiriro ria kuoria hitia yeah hope ni kirigiriro tutirarega no turenda kuona atiriri twauga uhoro wa kirigiriro na mwihoko hope ni mwihoko kuo ti kirigiriro ndenda twabe tunyitane wega uguo hope ti kirigiriro ni mwihoko yeah ate hope ni matumai atiriri ndo Ngai yani nginya yu tiratuteithia ana mati ate kirigiriro ni expectation asa atiriri katwa mire skuru moigwo ha corona dia atiriri mwihoko ri nikio gitagwo hope nio mwihoko riu turenda gwetha kirigiriro niki na Biblia igete atiriri gucanjitikitie Jehova ari bururi wa aria me muoyo ngoro yakwa ina tiga ndirigiriire ningeonera Jehova bururi wa aria mari muoyo ngoro yakwa so kirigiriro ni expectation na turarora kindu gitagwo hope
reke to beto ndiri tondu andu aya riri ma let us use hope both kirigiriro na mwihoko. Elizabeth yakora Mombasa ni atasira matanya tigira hau wajoga ni ayo tumai heo gati haria na tumai. Bwana asifiwe sana. Tumainio tugatwira na githweri tutire na githweri tajuriria maina wa marira oi akabadi juriria maina wa marira ngetha twambe tukimenya atiriri mali momori mari gara ndarigago we bauga ndike ugatirire tiga guthiaga handu twamutiga. It is like a pregnant woman, she is expecting. That is not ono githoma Bible ate matanya ni kwirigirira kogwe ni kirigirira kirigirira reke tuke atiriri reke tuke thini wa hope mwihoko reke twabe tucoke kwi hope thini wa mwihoko faruthi tuthomera thini wa ibuku ria Ayubu 14 kurutia muhari wa mugwanja dire hoka ni mwihoko tuthomera thini wa ibuku ria Job not Job but tuthomera nigetha tunyitane kiugo giki nigetha andu a Ngai menye kire twenda kwaria muthenya wa umuthi. Job chapter 14 from verse 7. Ayubu 14 kurutia muhari wa mugwanja nigetha twarie uhoro wa mwihoko thiini wa muturire witu tondu ni kuri andu makuheo Ngai ni Ngai mwihoko mutere ni wirigagirirwo atiriri ni Ngai ni hoka kwirigirira uyu ni gikoyo kia riu thie na mbere mutere ni wirigagirirwo ati ungitemwo no uthethuke ringi na ati mathethuka maguo matikaga ona miri yaguo ingikurira thi na githuke kiaguo kiumire tiri-ini ungikagucia mairi nyugathethuka na urute honge ta muti wa kuhandu. Ugo ni gukioka tuthomera na githungu no ahotete guthoma kidogo King James version. Good. No githoma gikuyu gia tene gitiugite kirigiriro. I know. Yeah. Na ndio gusitinoka na tutinoka na kiugo kire gia tene ni producer witu tigire tuthie Job 14 from verse 7 right here. Ayubu Job chapter 14 from verse 7. Job chapter 14 twenda kwario kiaria kiugo dakika 15 peke yake 7. For there is hope of a tree if it be cut down that it will sprout again and that the tender branch thereof will not cease. Though the root therefore wax old in the earth and the stalk thereof die in the ground, yet through the scent of the water it will bud and bring forth burs like a plant. King James ni dito ane ojera Biblia iwatri ni kuri na mwihoko kana ni kuri na kirigiriro no faruthi athoma thutha wa muti gutemwo Biblia uga ni kuri na mwihoko wa kumera ringi ona miri yake ingituika ni ambiti guthuka na kwanangika na kwambia kufutha waigwa mihomo ringi ni uguthunduka ringi thiini wa ritwa ria Jesu ni njui kuri andu ndirenda kwariria ngeheana ngerekano na Wacuka ati ni kuri kirigiriro. Wacuka ni example njega muno ati no tugwatanie ndai tere yari kwa Lazaro kana kwa Zakayo ere yerego ona Zakayo ria wakwite kana Lazaro ria wakwite andu angi makauga aca ni wanengera kiugo tuthomere kiugo kiu nigetha tuone uria kirauga. Hai ino ni King James. Muti watemwo ni hakoragwo na kirigiriro ati wahota kuringura urute thuna ona miri yaguo ingihohera tiri-ini na githuke kiaguo kiume wona mai uthundukaga no koimia honge ota muti mwithi. Amen. Iyo itago News Bible no kire kihotoka kwaria tiriri Biblia yatwira there is hope ni kuri na mwihoko na ni kuri na kirigiriro ketothire cieri ni kuri mwihoko na ni kuri kirigiriro ati muti warikia gutemwo na miri yake yoneke ni ambia kufutha
na kuoneke gutire kirigiro ka mwihoko iguru ria mai muti ucio ongikaigwa mihumo ya mai ni ugathunduka ringi na giki nikio twina kio undu ucio he mundu gwitwa Wacuka tukimwoya na tukimrehe thiini wa Rehab ni kuoneka ata gutari mwihoko ni kuoneka ata gutari kirigiriro thiini wa muturira wake no biblia kauga atiriri andu a Ngai Ayubu akiaria ciugo iciri mwiri wake ni wabuthite nacio ikonde cia mwiri wake ikambia kuhoha nacio igunyo ikambia kuria mwiri wake nacio mwiri wa ironda cia mwiri wake ikambia kununga andu makimweherera arata makimutiganiria ona aria mokire kumwirorera mokire kumuhukumu makiuga ata murore uyu ni tumui aretuaga mundu muthingu uyu ni tumui njira iria arageragira uyu ni tumui uria hana no Ayubu akiuga atiriri ndina undu umwe ngumwira thiini wa Ayubu 14:7 ati muti urikitie gutemwo no gate kirigiro ugate mwihoko wa gutura muoyo andu makaga anja ya muturire wake andu makaga anja ya muturire wake andu makaga rucio rwake andu makaga kuona muturire wake faruthi kuri andu makuroraga makona ndu athomire makaga mwihoko wako uyu angihokerwo ki uyu angitanyirwo ki uyu angihokerwo ki muturire wake tondu gutire kirigiriro thiini wa muturire wake murata wa murata wa mwathani ne njui wanakinya mbecoari wanakinya handu hau hakwaga kwihoko hakwaga kirigiro kana mwihoko thiini wa muturire waku no Ngai akeria na kiugo giake thiini wa kanua ka Ayubu muti urikitie gutemwo ungikaigwa mihomo ya mai ni ugathunduka ringi thiini wa ritwa ria Jesu murata wakwa murata wa mwathani ndoka gukwira ni kuri na mwihoko thiini wa muturire waku ndoka gukwira ni kuri na kirigiriro thiini wa muturire waku no mata haria muturire ugukinyitie no mata haria arata makuingiritie no mata haria murimu ugutonyetie no mata haria ruo rugutonyetie gutira makania kana keiko ne giathirire na gigikua no gitigirwo ciana na gutire mwihoko wa kurugama ni kuri na kiugo kia mwihoko hwaini wa umuthe kana this evening thiini wa ritwa ria Jesu mundu ugitwa Ayubu andu makirekia nake mundu ugitwa Ayubu andu magitua matua matigatwarana nake mundu ugitwa Ayubu arata makimweherera mundu ugitwa Ayubu arata makimutwira cira faruthi niwe akina Elivasi mokire magitwira Ayubu cira kuringana uria mamuonaga makiuga uyu ni atigitwo ni Ngai uyu ndende gutura ringi nginya mutumia wake akimwira riu kuringana uria ikarithia haha na ni turona indo ciothe no anina tutigaritio na tuindo tunini riu ruma Ngai ututigerie na rika froti kama mai mahiu mutumia Ayubu ndari na batara Ayubu kuri mundu kogwa nake na ndari na batara nawe ena bata na kiria we nakio ena bata hari arakuhuthira ena bata tondu ni arenda guteithika agoteithio thiini wa muturire waku au magana riboti ta ciakeni mutumia wa Ayubu kana mundu andu magwitwa Elifasi magiuka nio mari arata Ayubu arata ya atatu no mathome thiini wa ibuku ria Job chapter 42:7 ni tuguthoma uhoro wao hindi mokira makiona Ayubu ria hana makirikia nake ne njui kuri andu mariketi na Wacuka mari na bata nake mamukora muriu athire ndu igwa ko mabarabara-ini uthio gitindania nake ndu igwa nginya aria handu arume mamwite kwao ndina kiuga andu matinaigua Wacuka akora andu mundu akometa hau njagi-ini akoria riu arokire wae atia guku tondu aramenya nginya agiuka tondu andu ni mationaga bata wake gutiri mundu ungiamurehire nyumba gwake no nginagio ni kiugo kia Ngai kiuga atiriri Ngai niokaga na mohoro ma hinahi akaheana kirigiriro akaheana mwihoko akaheana anja iguru ria mundu wa Ngai na ni ndoka gukwira mundu wa Ngai abotige kwimena abotige kwiruma abotige kwinyarara abotige kwingiria kategori yori abotige kuga miaka ni thiete farothi ni muira he mundu aikire na miaka 40 na Ngai ndagire gwika maundu mothe maria ekaga mundu wake kuga abotige kwimena ati miaka ni 50 we kwaja we candidate ona uko na miaka 64 you are still a candidate na ndio ndiye nginya airetu agwitu kanitha-ini na aria mareta single mother no gutikorwo single mother bona apokea sifa sana thomera Bible na yakwandikitwo single mother
from Genesis to Revelation. Gutire hando hakoragwo single mother. Ona mundu ngetirwo single mother ri ni ithe wa ni nyina wa oria ni nyina wa mundu gwitwo Jefitha. No nginya ciana ciake hekaritwo cia mwitire na ahikire ena Jefitha, ahikire ena ciana ingi na guti andu Biblia mwitire single mother. So don't call yourself a single mother. You are a hero in the battlefield. Oyo ni mujeci otureinetwo ahura githake wika na akahe ciana ciake irio. No he ungibaruthi ararehire ku no tuthire deliverance. Bona pesi basana. Ungibaruthi ararehire. Ndaiguire mukiuga kiria iguru muno. Muramita andu homoni si iguru muno. Bona asibe sana. Ni wega kwimenya. Ihe ndagitari murata wakwa nawe aranjirie nginya mutumia na miaka 55 no age mwana. Riu tigo go muga menopause ena miaka 55 no age mwana kungiko hormones ci iguru muno. Ndigukiaria kuko ngitondikire ndagitari. No hari ngukwira mundu wa Ngai andu ni marikiti na magatua cira waku arataku magagutwira cira tarata a mundu gwitwo Ayubu. Biblia yuga riria mokire mamuona makiuga mundu uyu muturire ucio na maundu macio aragerera no ngahitiirie Ngai no ekite meya marito muno Ngai akarikani nake. No mundu gwitwo Ayubu agikira handu akiuga no angiko ironda cia mwiri wakwa ciea na ruo rwa mwiri wakwa rwihe ondomwe joy ati muti urikitie gutemwo na miri yake kahoha na ikambia kuvutha na igate mwihoko na igate kirigiriro riria ikaigwa mihome ya mai ni kamera ringi. Nikaigwa aini othe rwimbo mauga githuki ni gigwikatie ni giguthunduka githuki na nindika Wacuka gituinira rwimbo ru ni githunduku ni getha ngoma so no hindi ari gacuba andu ari ni ndio twamuta adagirikana ina nyimbo icio ukwenda muthenya umwe mwikirire kanya mukagwa acokere kuma kuri utha ici nginya ona ni ndingia mumenya ni uri arite tondu Ngai ni aheanaga mwihoko ugwa hete Wacuka mwihoko no akuhe mwihoko ugwa hete Wacuka mwihoko wa gutura muoyo ringi Ngai no agucokerie mwihoko no arika tukire murehe guku njuire na ari ya brown agiuka guko njuire aria kwaje aria riri tari kimira iria twitaga ya waria ikaga nginya vitamin ikaga nginya ki no Ngai ucio garurite kuma njuire ya mutwe nginya karaga kaguru gakuguru. He can change your life, he can transform your life na Ngai ekire wira thiini wa kanoi-ini gaku. Ayubu akiuga ni kuri Ngai na Ayubu yo arikia kuga uguo ati mihomo merieno yaigwa mihomo ati muti ucio ni ugathunduka ringi. Ayubu akiaria ciugo cia kiuga riu ni kuigwa ndeiguaga Ngai na matu riu ni kumwionera ndimwioneire na maitho no ukuruta wira mwari wa ithe witu no ukuruta wira muru wa ithe witu haria hothe ori we diaspora we gaf we Africa we goko Kenya tondu ndionie kuri andu aingi matuthikagiria me Namibia na Uganda na Botswana na South Africa o kuguothe na Somalia o kuguothe mututhikagiriria na Ghana ndoka gukwira ni kuri na mwihoko before you lose hope, before you give up, before you make any decision, there is a hope. Ni kuri na kirigiriro muti urikitie gutemwo ni uguthunduka ringi. Kiu nikio kiugo ndoka gukwira hwaini wa umuthi o uguo Ngai arecoete muturire wa Wacuka onawe kihunjio giaku ni kiroka kwira kane o toria Ngai aririe kiugo kirio kunjiraga andu moranagia Lazaro uyu ni uri urakuite kana tiwe nake akamera ninie murekirite kaburi-ini but now I'm very busy doing the things that I'm supposed to do. Na kiu nikio Ngai etaga mwihoko na kirigiriro thiini wa Kristo Jesu. Ngai wamwe amurathime, Ngai wamwe amweke maundu mega na Ngai wa muoyo arotuma mugie na kirigiriro. Faruthi ta tuthomere riri hinge na kiugo kiu thiini wa Ayubu 42 kurutia mwari wa mugwanja nigetha tuone andu aya mokire magitwira mundu gwetwa Ayubu macira na makiuga Ngai ni arikiti nake makiuga ni muthiru makiuga gutire rucio rwake gutire kirigiriro gutire mwihoko gutire anja thiini wa muturire wake. Ngai niwe wetaria mucemanio thiini wa ibuku ria Job chapter 42 from verse 7 na ni njui Ngai wa kigongona Ngai uria tutungatagira Ngai uria tumathagia Ngai uria heanaga kirigiriro na mwihoko kuria gutari ni akoheana mwihoko na kirigiriro iguru ria muturire wake. 42 verse from verse 7 no umithecage
wathoma ibuku rĩu 40 ona 41 ndama kamono tondu skill chekoragwo mutwe-ini ndari wathome rĩkũ Mwathani arĩkia kwarĩria Ayubu. Mwathani arĩkia kwarĩria Wacuka Ayubu. Reke twambe tucoke tutige gwĩkĩra Wacuka. Kana we mũraithe witũ kana mũraithe witũ ũratũthikĩrĩria. Akĩra Elifazi. Akĩra Elifazi. Ũrĩa wa kuma Temani atĩrĩ. Ũrĩa wa kuma Temani atĩrĩrĩ. Nĩ ndakarĩtio nĩwe na arata acio aku erĩ nĩ ũndũ mũtiarĩtie ũhoro wa ma. Nĩ ndakarĩtio nĩwe na arata acio aku erĩ tondũ mũtiarĩtie ũhoro wa ma. Igũrũ rĩakwa. Ta ũrĩa Ayubu ndungata yakwa ekĩte. Ta ũrĩa Ayubu ndungata yakwa ekĩte. Koguo oyai ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja mũthiĩ kwa Ayubu. Ethai ndũrũme na indo icio ciothe Ngai etia. Mũthiĩ kwa Ayubu ndungata yakwa. Mũthiĩ kwa Ayubu ndungata yakwa. Mũkarute igongona rĩa njino nĩ ũndũ wanyu kĩũmbe. Mũkarute igongona rĩa njino tondũ wanyu kĩũmbe. Ayubu nĩ akũmũhoera. Ayubu nĩ akũmũhoera. Na nĩ ngũigua mahoya make njage kũmũconora. Na nĩ ngũigua mahoya make njage kũmũconora. Koguo aya mangĩahoire Ngai no ngĩamũconoria. Ta ũrĩa mwagĩrĩirwo. Ta ũrĩa mwagĩrĩirwo. Tũkinyĩrio hau. Andũ aya nĩ amaririe gũtirĩ na mwĩhoko na gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro na gũtirĩ anja igũrũ rĩa Ayubu. Ngai akĩmeta akĩrĩkĩrĩria rũgano rwa Ayubu. Akĩmera Elifazi ũka we na arata aku erĩ tondũ nĩ mwarĩtie ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ mwarĩtie tofauti na ũrĩa niĩ hana arĩ Ngai. Maugire nĩ kũrekereria ndekereirie Ayubu. Maugire Ayubu nĩ kũnjĩhĩria njĩhĩirie. But me na Ayubu twarĩ ndũgũ. Na hane ngwĩraga nĩ kũrĩ andũ Ngai acirithagia arĩkia gũtua cira waku. Arĩa othe makwarĩrĩire, arĩa othe magũcirĩrĩire ũru, arĩa othe makwenjeire marima mariku, arĩa magũtuĩrĩire cira. Mũndũ nĩeraga ira atĩrĩrĩ, nĩ ũmũthĩ ngwĩraga anti Abdara atĩrĩrĩ rũcinĩ ndamwĩra rĩu rĩ ithuĩ na barothi Ngai nĩ atũciragĩra cira witũ nĩ acirage cira witũ tondũ rĩu rĩ he andũ kĩraga atĩrĩrĩ you go to minister. Rĩu mũndũ ndarenda kwanda ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩkora mbica ĩno ndaramenya haha ihũrĩte andũ igana hakuhĩ atandatũ. Rĩu marora andũ ũguo makauga rĩu Pastor Garoinya nĩwe wĩna no anyita rĩu ngũmwĩraga rĩu ndamwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ andũ monaga magakorwo maihũrĩtwo nĩ ũru wa meciria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. But you must do the will of God. No nginya wĩke meciria na maũndũ ũrĩa Ngai endete. Na hane ndakwĩra Ngai nĩokaga akarũa mbara ciake. Na hane Ngai okire akiuga Elifazi nĩ mwagĩte kwaria kũringana na ũrĩa niĩ hana na ũrĩa niĩ na inyuĩ mũtingĩhoera tondũ no ngũmũraga. Ethai ndungata yakwa Ayubu na mũtigathimo moko matheri mũthii na tũndegwa na tũbũri arĩa hũna nĩ akoria kĩrathimo na nĩ ndĩmũiguĩre tha ndikamũtuĩre na marakara. Na andũ a Ngai harĩa wanarĩrĩrwo tiga kwĩyũrĩria, tiga gwĩtetera, tiga kwĩyarĩrĩria, tiga gwĩtheria, tiga gũtua ũrĩa wĩ mũthingu na tiga sympathy ĩra Ngai. Mwathani nĩ njũĩ no kwĩyaria matukũ-inĩ maya tũrĩ o toguo eyarĩtie. Rĩu kũrĩ andũ maroraga rĩngĩ Wacuka makauga ũyũ nĩ mũrwaru kamũng'iri. Kũrĩ mamũrora ũguo makauga maũndũ mothe, marora ũritũ wa mwĩrĩ wake, marora ũrĩa hana, makauga barothi maramũhitha nĩkĩ. Ndiũ kana wonete nginya comment arĩa andũ mauga kwa nini mnamficha nĩkĩ kĩratũma ndũreke tũmuone ona okorwo ndarĩ magego. No rĩu rĩ ihinda nĩ rĩkinyaga rĩa Ngai harĩa riuga atĩ thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikangenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩra nyumugaga nĩ ndathirire mũthekaga nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai na mwonaga thũ ciakwa ngwenda gũkĩmwĩra mũtikangenerere tondũ ona ndagwa no ndiũkĩra nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai nĩ mwonaga. Na tondũ wa ruo rwa mũciari we no wanyonekanĩire Ngai witũ nĩ atwendete. Jesu amũkĩre goci. Amen. Wow. Ngũhoka Wacuka ũrĩ gũtũ maigua ũhoro. Reke twambe tũnengere ndagĩtarĩ kamero gaka ambe ageithie andũ na nĩgetha agĩkũrekereria twarie nawe. Kagucagucia tũkonena God. Murega athikĩrĩria na eroreri a Barothi TV. Afternoon ya Umuthi ni twĩ haha twĩ gũkũ Gabriela's House of Serenity. Mũciĩ ũrĩa twamũkĩrire
muiritu mutumia witagwo Grace Wacuka uria tukoretwo nake guku thikũ 94 na ni tuthiete wega muno nake ni muramuona twanjiriirie ethi muno ni koretwo ithabari njega tukoretwo tugikinyukia makinya na makinya mena mwihoko na agakorwo mundu mwega mundu uramukira utari mundu uretikira uria ndagitari aramwira mundu urahota na ithue gutucokaniriria riria ona handu hatirathie wega akamwira haho no hahote gwikika ou akore na mundu nginya uracokaniriria na nitukenete niwe na riu umuthi niguo muthenya wa mwiso egukorwo guku gwitu na nitukumuhe rutha athia tungane na thi na hau tondu riu guku arari restricted arari daraumaga ndoi nja wa gate kuhana atia na nitukumurekereria na nitukumuhokera wega nitumutarite nitumuthondekete ni kuri kiriniki guthie nacio na mbere kuria Mathare Hospital tondu kwihingo ari kuoda kiumia kimwe na nituri mwitaga tariu auma guku thutha wa ciumia 2 ni eguka gutuona ringi niguo tukorwo tukimenya ni atia arathie na mbere koguo nitukenete ni Wacuka na agioka guku ari mundu agikarangire thikũ nini gwiciria karugano gake kangiathirire tene no riu ni acokete agacokereria toguo twakorwo twerwo horo wa githuki kiria githundukaga ona giatemwo gigatemerwo nginya kuria thi tonye ni muthikiririe waugate angiikarangire ri he report riu ni report ya kuhikania asa nitungi muthikite agire na guku rungu rwa tiri according to ni mwamwikire ithimi ciothe tondu ndagitari na andu mamenye beside gukona guku ni ndagitari wa Gakani Hospital katiguo ithimi mweka ithimi ciothe ri ni horauga nitungi muthikite ini riake riari riuru na nitwahotire kurithondeka ni acokire akirwara mutwe akiguruka kindu twitaga alcohol induced psychosis na nikio twambire kumutwara kwi ndagitari aria psychosis ni kuguruka ukaguruka fiu ria muonaga andu magurukite mena kubara uguo niguo aikara thiku 2 agurukire na nituonire tutingihota kumuthondekera guku na tukimuoya tukimutwara Mathare Hospital kuria ikarire thiku 7 rungu rwa ndagitari ingi na dawa nyingi iria ciabataraga supervision kurorwo muno akiheo no ni twacoka twamurehe guku ni athire na mbere fiu pastor ni kugaga njuri yake yari ndune ni ma yari brown fiu yari njuru na riu no na njuri yake ni njiru wega ndahotaga kuria aria ekiraga irio kanua na agakunda na mai niguo ahote kumeria tondu mumero wake no wamenyerete liquid no wekite ati no ati tu ajira atiri no akuderete ati no kunyuanyuaga ndariaga kuguo irari thabari ona gukorwo akihota haya beside korwo Wacuka ndarehirwo guku ndagereho asa nyakinyite handu horu na ni agiaga na kindu twitaga gathitima iria cietagwo scissors uria mundu anyitekaga tari ifunga iramunyita akaremwo ni kwimenya no riu maundu mau mothe ni tuhotete kumathondeka na agacokereria ini riake rihana atia riu ni riega ni twamuthondekire ni heirwo dawa nyuire mweri mugima na riu ni mwega nikio ahotaga kuria na guka tena tuona cenjia na ihenya ikai hakuria ni tukorwo twina a good diet ndoretwo ni nutritionist nawe hakuria ni ariaga ndari na thina wa murire tipua fida titwana turia twiragwo kaheagwo irio na gagaitwo niguo kamerie aca no gutire mundu uratema gatagata gaitwo na barothi aca riu
kiriari ni ongereire weight nini tondu he dawa aranyua kuma kuria komete Mathare he dawa ameragia o muthenya maita meri na ni citumite ona ongerere weight kiasi no sawa sawa ni guthi na mbere na kunyua dawa icio na ni agacoka mweri 3 mweri 14 mweri wa 3 guthi kuona ndagitari tukihoka ni ndagitari he mundu roria kiuria ndimuririe tu aje brother yake akinyeta hau Wacuka akinyete na mena brother yake na nieraga brother yake riu aronete nginya brother yake acenjetie agatuika tari yeru ona nginya ngothi ya mwiri wake tumitaga Jodies ni ini riu na ni kwendwo ne ndagitari orona ihenya ona mbere ti rehab tondu ona riria Wacuka okire guku ithu tutianjiriirie wira uria turutaga ni ndagitari mambire guka niguo tumuthondeke athondekwo niguo riu tuhote kuruta wira uria urutagwo rehab tondu mostly rehab uria twikaga kindu ni twikaga one on one counseling na ni twikaga kindu gitagwo nitweka group therapy nitweka mishemanio ya spiritual services o muthenya na nituthomaga kindu twitaga psychosocial education haria turoraga ni miene iriku mundu arahinyiririka ringi kwi andu matoi ku handle stress magia no ndu munini mekaga kindu twitaga sweating over small issues nitumonagia mundu ahanduraga maundu atia tariu kirikaniro ni twathoma uria ayufu aririirwo ni aratake kwi andu makoma makuite uhoro wa kwaririrwo muno nitumonagia ungikorwa andu ni makwaragirira ri ukuhandwa uhoro ucio atia okorwo nduhotaga ku relate na andu wega ringi ni waragia uru kana ndui kwaria iko relate na andu nitukuonagia mundu a relate atia na andu na mundu angihota atia nginya kuiga ndugu iria sigwete nitucokaga tukamera muno uhoro wa uturo uria urari hau thutha tondu maita maingi o arata aria mundu arari nao na hau thutha maita maingi nio macoka magakururia mundu hari araumite koguo nitumeraga uhoro uria mekuhota kudeal na arata acio ni andu na ndungimaruma na ndungimamena no nitumeraga uria mekuhota kwi isolate na kweheria na njira ĩrĩa yagĩrĩire uko ukimenya ni murata waku no mutire ciria meciria mamwe na mutirathi thabarĩ imwe koguo ndagitari agika maundu ambaga gwika maundu make na ithuĩ tugacoka tugeka maitu no riu maita maingi okorwo mundu ni arenda kuona ndagitari tumutwaraga kuria ndagitari ari tugu twamutwarite Mathare kana ndagitari agoka guku akamuthondekera kuo Wow, koguo riu ni ihinda ni ikinyuria kumuriris kuringana nawe ni rona riu we sawa no hote guthi kwiyikaria. Oyo sawa ni tumuhete kuota itu tondu riria woka rehab ri tutiukaga gukwira tutiukaga gukuhe 100%. 3/4 ya wira uria ekurutani yake ithuĩ turutite kuota tukamuthomithia no riu uma kuria tikuo guku koguo ni kufatara maundu tofauti makinye gukinyukia utari ariuragia kanitha arithiaga mahoya arihoyaga misemanio arithiaga twitaga AA meetings maundu mau mothe ni kumafatara na riu ithuĩ tuiguite etayari kuma niguo athie na mbere na kwirimira haria atigwo hihi ni mucoka gukinyira mundu kurora performance yake ni tumakinyagira tumakinyagira taru after 2 weeks no muhaka acoke guku muthenya ta mathaa meri uguo tumuhete mweri 25 mweri uyu ni agacoka tuone haria kinyite aria mena thimu ni tumahuragira na nituhuragira aria next of kin nao taru muciari kana mundu uria maikaranagia nake tukamenya uria maraikara. Wow, that's so nice. Paruthi jori kirio kimwe tu ni ndo amwerore witu haya which advice you can advise us tarugoro na brother kana sister onyuaga kana ringi ni nyuaga ana dioi madhara gikuyu nikio madhara die kana ndoi mo gwati maria magiumana na kunyua ku maria magiumana na kunyua njohi tondu nagio njigwe de iguru ikahenia hwaini rucio dioi madhara as a doctor tondu you are professional with dagitari na pia we na rehab. Which advice you can give me or you can give my brother or my sister or my relative wherever they are? Undu wa mbere mundu uri ukoragwo akihuthira dawa cia kurefia kana njohi
ndetikagire na thina ona muthenya ona umwe maita maingi metikagira riria mathie the few no na tari wona haria Wacuka akinyite ndari no ndungi atigitie we no haria angiatwarirwo maita maingi andu aya ni matiitikagira aria maramona nio monaga kwina thina no matiitikagia no he thina umwe tukoragwo twinaguo riria mundu anjiriria gukorwo akinywa muno families matimenyaga ati murimu ucio ni wa hakiri no ta murimu ta cancer kana diabetes kana murimu uri ungi wothe mundu athomaga akoragwo naguo uko we murimu wa meciria murimu wa hakiri na maita maingi ni tuthinikanagia andu acio tukionaga ta ringi maratucambithia tukamathinikania no tutiendaga kuria atiriri niki kiratuma mundu uyu ahuthire kindu giki tumboragia niki kira jitekeria juge na githungu why is this person using arahuthira ni undu wake ringi tukauga ni gwitua aretua kana ni aria aceraga nao kana niki no tutiuragia niki giathire na mbere tondu mundu ndajagia kunyura uguo kugo tukawoya gatari murimu ni murimu tutikawoya tari murimu ni murimu alcoholism is a disease so it's like when you take alcohol neta uranywa thumu o pole pole thini wa kuhuthira indo ici ri ukoragwo na stages tofauti andu manjagiria kuhuthira tene muno manjagiririo na tau no urore ciana cia miaka 9 ni cianjiririe kunyu ni ari anyua ringi agakora guka wao kana andu makinywa kainikiriria tanu ni tukoretwo twina andu aingi ringi muthiaga party mugathie kunywa na ciana ciku cigithaka ri na you know kwe murehe ringi kana no gacenduke ugo akore cuba ni uninire kiatia iyo ni wekoragwo no koni tata rimwe mwana ucio anyua ni wekoragwo introduction ya njohi thini wa mwana ucio one munini atia ni tucokaga tugathie uguo ringi magathie into experimentation ringi magathie social tugathie itina tofauti no ithuothe ri ni turi kindu twitaga orito tari no andu no manywe mari othe haha no ni hari urio kurio mbere tolerance okay no nita kuguo ri mundu tolerance yake ri ni thiaga igithiaga ki igithiaga thi ringi ugekora nginya no are mu ni kwika atia na nikio wonaga ni kuri mundu wikaga wira wake ni anyuaga ni aranyuire Sunday ni athie wira ni aruta ni inuka ena family njega maundu make ni marathie wega na gutura uguo nginya agakura na njohi gutikindu ikamuthukiria ni kuri ungi ukunywa ciumia igiri ithatu mwaka uhoro wake othire afutwo wira ajie gukonia andu ajirie gukomba ajie kwendia indo ciake cia nyumba aigate mutumia kana akarega kugia nginya na mutumia ucio koguo andu matwikaga affected tofauti koguo ri undu wa mbere ni families mamenye ucio ni murimu okay ni murimu tajiratiriri maybe in 10 seconds he aciari thiku ici turamona magithie kunywa na ciana irabu-ini ugakoraga mwana hau muciari aramenywira haha ugwati uria unginyita tondu muciari ndikane kuona tonaga ta he no gwati no ni rakora tha ici family nyingi cia Nairobi ri ona mekira pate muci maranyua ciana irio ku is it really in order? It is not in order tondu maita maingi in psychology tugaga ciana ri citilanaga kurigana na uria tuturamera ciana nyingi iroraga mihiano koguo ri muciari ri niwe first caretaker wa mwana uyu na mwana ni amwihokete muno koguo giko kiria muciari areka ri mwana ucio etikitie giko kiu ni kiega koguo aralana na kwionera mwana ucio angigoka anywe hingo imwe thini wa uturo wake ri na anywe muno agakorwo atai na control ri muciari ndakahota kumuteithia kana kumwira ni uru tondu amenyire kuma kuri we yes good so ndungia device andu mekire bashish thini wa ba ciana gucitwara thini wa ba uguo niguo that is what is happening uguo niguo andu mareka na ni tondu maundu maria mategwete ri ni mo thiku ici matwikite mega na menya pastor no kiuga thini wa ba ri nikio ndahutia mucii tondu irakuwe karehwo mucii ruona he mundu ranjira atiriri ati maragurire wine maraiga nyumba marakora ciana inyuite yothe marakora ciana ikometa ku was already ni introduced kwi njohi ru angikorwo ciana ici iratigirwo ciana ithatu no ria mukorwo na miaka 7
no nginya kanini karatigitwo karakinyukia karare kareugaga karakomete kuu gati tona kore karenda kuona uria andu manyua makari tungi atiro ajuri kana kau no ndike deliverance tondu gaka nini kagukuruma ri arakoya gakagwa na guku karamurora goga na tutongi anyway kuri andu aria matwikite exposed na njohi whether ni ku introduce or ringi ni gi family in a nutshell ugimateithia atia guka rehab ni atia ni murigoro you know tukirekia addiction treatment ndiri raithi igoro na nikio andu aingi matahota guthie thiini wa rehabs uguo tumere nyoi pio ukurutwo hau ni goro ni goro uguo kinyua kamenya ona kumitiga no process na apart from kugia goro ri niri na mathara thiini wa uturo witu ni to affectaga wa mbere financially tondu mbeca cia kwirio ngieka kaundu ri no asikia njohi ni cia affectaga mundu spiritually tondu riria wakorwo kinywa ri maundu ma kimuoyo maita maingi tutimahuthagira ni hotaga ni to affectaga even socially tondu riria wanyua ri nituge example tari uta Grace riria anyuaga ndari na rata tondu guti mundu urenda kweyohania nake tondu ringi maita maingi riria uranyua itha ni urakomba andu mbeca muno kana ringi no oire kindu kia mundu niguo hote kugura kana ringi ni ukombire na ndurahota ni affectaga nginya psychologically tugakorwo mirigo iria twari nayo niguo twanjiririe kunyua tutina misort tugaga njohi igeragia guseto some kind of anxiety no wokira thina uria urari naguo ukukorwo gwerekeire oro hau koguo no njuge njohi affectaga andu in a holistic way na apart from gukorwo ina goro gucoka gwicokaniria thiini wa uturo ni hari diti na nikio tumitaga njohi yohaga maundu maku mothe njohi riu ri koguo mundu urenda guka rehab ithuĩ tukoragwo twina atumia atheri tutirehabilitataga males na turehabilitataga atumia atheri tondu atumia ni mari special needs ciao na maita maingi tukiona tutingihota ku attend special needs ciao twina male figures around aria magikorwo mena males arume maremereirwo ona matuhurire thimu ni tukuhota kumatuma to the facilities iria toi magiteithikira otherwise matuhurire ona turi atumia ni tukumahe a hand kumatuma kuria magirire ni kumatuma mahe namba yaku namba yakwa ni 0733 816450 0733 816450 okay yes good ucietagwo Jerry wa Gabriela na umetha Gabriela's House of Serenity good nikoguo ungenda kurehe muiritu kana mutumia koretwo ohetwo ni njohi gukuri guteithikira to uria Wacuka ateithika no ikona mundu rume ungienda hihi oheo rifaro ya kuria ngitwarwo ukwari na Jerry nigetha aguteithie mwana ucio rekatago kari kuri the victim Wacuka good morning afternoon ndona wisa Wacuka kwa ina rwimbo rumwe nigetha ligithia tondu hindi ono watuine Wacuka wacina tugiuka muno Usagai rejete nega kwionera na maitho makwa ndibũrũri waria me muoyo ngono yakwe kiri kuoteka nigukugoca na gutugirie we Jehova ririgo rwakwa mũrũi mbara yakwo na itariho mudeteri utendaga iaki Ngai we Ngai wakwa wiyoko na kirigiriro
gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũrorotoretie ngoro ĩno ingĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma nawe Ngai wakwa tũtigane kwaria mano ndĩgĩtigire ona ndĩkĩendete ndĩkĩrekie njũrĩre meia ndĩtũrĩre mothi Bosefu gũtũmaga gũkĩena gũtuke inage rwĩmbo rwaku ngakena Ngai wakwa mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩthima kĩa mana kĩa muoyo tũronyotorete ngoro ĩno. Wow, naona nginya nĩ maithori tondũ nĩ mũndũ agĩturĩka kwaja horo igĩkĩroho gũkoragwo thauno ndiũĩ kana nĩ ĩrĩga kũina Wacuka ũraigua atĩa? Ndĩ mũkenu na nĩ ĩre kidogo ndĩ mũkenu mũno nĩ andũ a Baruthi wa Thayũ TV nĩ tondũ maranyonire ngĩthira na ndĩna ma ndĩrarĩ mũthiru ndingĩhonie na ko ndĩho ndingĩraina ũguo ndĩraina gĩtũmi ona thauti ndirarĩ rĩu nĩ thauti nĩ ndĩ njega no rĩu gũtirĩ rwĩmbo ingĩina ndĩkie ndirĩ rwĩmbo ingĩhota kũina ndĩrĩ thauti yagĩrĩire no nĩ ndateithĩkire handũ heo nĩ tondũ nginya arata bataũ ndirarĩ aca ndarĩ na arata njohi tu tondũ ti mũndũ ũngĩkĩra nĩ ndĩrenda kũrĩa kũgũrĩra irio aca akũgũragĩra njohi peke yake korwo nĩ ũkwenda njohi ũthi mũkanyue ĩyo nĩ ĩkũgũra. Wow. Rĩu rĩ no ũririkane na twakũrehire gũkũ? Niĩ agũka ndiũĩ ndokire atĩa tondũ nĩ ndirikanaga rũcinĩ ndathiĩte kũnyua handũ hetagwo no kuma hau ndiũĩ ndokire atĩa tondũ after thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndagianaga gũkũ ndĩrenda arata ciakwa rebi nĩguo ndoririe ndĩkũ tondũ ndĩrona marigũ ngona ndĩ kũndũ kwĩna ngĩti ndĩroria ndĩkũ ngerwo ndĩ Kĩambu ngakĩra ndĩrenda kũinũka niĩ gũkũ ndienda gũikara ndĩrenda kũinũka na hĩndĩ ĩyo ndagũrũkire ndetagwo arĩa tũnyuaga nao no mũtiakĩrĩ hakuhĩ ona magũcarĩtie mũno twawe wametaga ona no magwethaga matũhũrire thimũ mũno magĩtwĩraga nĩ borithi matũticĩire maica na Njoroge atĩa mũgũtũnengera mũhiki witũ mũmũtwarĩ mũramũhithaga nĩkĩ mũramwendirie na nĩkĩo mũramũhithaga ũthiĩ tũtikamuone we tuonetio ũgwati gũkũ nja ground ĩrĩa watũtigĩire rĩ ĩtũgiĩte mũno rĩu koguo ndomenyire ũrĩa wokire no nĩ wacokire ũreriaraicĩire wĩ gũkũ tiguo? Nderiaraicĩire gũkũ no nĩ ndacokire wiki ĩyo ya mweri 21 ũtukũ ndekĩrĩirwo kiripu ya nĩgetha njoke gũkũ rĩ kiripu ĩrĩa ndoirwo ngĩhoerwo nĩ pastor Ngaruia rĩ ndĩngĩona rĩu kuma kĩambĩrĩria ũrĩa wothe ndarĩ mũrĩu ndĩna slippers njihũrĩte rũkũngũ ngĩingĩrio ngari ngĩgathiĩ kũu nginya kũhoerwo ũrĩa wothe ndĩramũgia ndendire ngĩmwĩta na uga bai mũngũre njohi nĩ ndĩrarĩrire mũno nginya kũndũ aregire ndĩmĩone rĩngĩ akĩhoria akĩnjĩra ko nĩ ngũmenya gũkũrĩra ũguo ngwĩciragia nĩ ũgĩte na hinya ko nĩ ngũmenya gũkũrĩra ũguo ndingĩakuonia ndamwĩra nĩ kaba ũguo wanyonia nĩ tondũ ndiĩ ndingĩamenya kana he mũndũ ndagĩire na magĩtinda makĩnjĩra nĩ ndamagire rĩ ngwĩtĩkia tu sawa ini itakĩũĩ rĩu ndonire kiripu ĩyo ndaigua ruo rũingĩ mũno ndĩreyũria kana ndĩ nyina wa ciana cia airĩtu kana ndĩ mwana wa mũtumia mwana ũtareretwo nĩ mũrebi mwana ũtareretwo nĩ mũtumia wĩ mĩtugo mĩũru mũtumia ũtarĩ wareka tume njĩra ũhoro ona hanini na niĩ ndatuĩka nĩ ngũnyua nganyua ngaremwo nginya nĩ kũmenya ciana kana nĩ irĩrĩa kana itinarĩa otho itikĩrĩ ciararĩra nĩ njũĩ ũguo na no nĩ ndĩrehe mbia nyũmba ĩyo no nĩ marĩa naruo
maikara na ruo no na ngoro mami ndari ngoro on the scene of crime ndi muriu ri kuringana na ruo ruria kehagwo ni ciana ri ni njui ni arari na ruo ni tondu wakwa tondu ndoi Wacuka wake ahana uguo asa oye Wacuka mwega uri mwira ndire kiratu arehe no ni ndathi ndakinya andu nginya miaka iri ni guthira ndirainuka ciana cietie mbia ndiramahe ngamera inukai mathi ario to ni ndirenda gutigwo nywe ndirenda kunywa na ndainuka ndinywa nditukuhitania na mami na ndo ndigukera kumwitiria reke ndige kuinuka mainuke ndirathiete ngate maundu makwa maingi muno tondu nginya irathimo cia mami ni njui ndiciri no tandesi ndicio ringi no ni gukicie to ndikirio wake no ni haritu ai koruo ru ndagerageria ciana ni iramwiraga ri ndari ndekwe mukenu ni nie asa okay wow riu ri ni njui ni ucaite ni ucaithitie ciana na andu acio haria mari ni njui ni makurekeire tondu ni moi wi handu twa kuhithire na ni moi ukoima wi sawa na ona ni njui ni magwetereire haria mari na he undu mwe ungenagia Ngai ni aturekagirwo na tumwiheirie atia ona atia koguo ndukae kuona ta riu tohiteirie andu othe tohiteirie Ngai ukahithiria mwanyu ukahithiria ciana ciaku Ngai ni hea mundu kahinda kangi ga gutungata na agakurekera ni undu oguo maundu maria ukimohitirie ti kuga ati we ni wa mbere kuhitia koguo ndukae kuigua ati umakite muno umenye Ngai ari hamwe nawe na maundu mothe ni mekwagirira tondu Ngai witu ni muhokeku niguo no nyende muno no ningire ni manjareire maundu moru tondu ni meyuritie ciuria nyingi makauga atiriri riu ciarete ageke atika tondu matikia kuga uguo riu ni gociaraingirwo nyumba ndamenya ati nie ndiwe itai ndaruta kinya wira mungiciria mundu mukandangiruta tiga mawira maria maganu to kindu kiene ndingioya oyo ne mbia cia kwiria nyumba nie ndi ndahingirwo nyumba no ndirahingirwo ciana ciakwa cinene ndi ndaiguire ruo ruingi muno ruito ikandiruka nyima ndoka ndate mwiri wakwa nie ndio yana u nginya ngaga bata wa njuiri ngeja nie ndi mundu wa kwenja njuiri ni gutuma ndumaga njuiri ciakwa no to ndikire mbeca ri ngakenja ngakiuga ni anogia i hekinyeje ngakinya andu ngaluzu 8 andu makanyonera mauru maingi ngagia weru muru wa yeru gwatuika ru thaici ona thaici bana ya ndigetie kurwa ni itoe kurwa atia to ni mekuga ni mane ni dawa ni ndirambite guthi kwa dawa ni dawa ndiranyuaga tondu ingi ni ara mohindi murwaru ina bara nditu muno riu he kindu kimwe ngomba gwika wambe wirekere wanyita wambe we wirekere nigetha utige kuona uria andu mareciria kana undu uria andu marona ni tondu ona environment iri urathi environment njeru tutira gucokia environment iri urari na tukomba gutwara kwi maitu iri mumicite abe tu adekere tu tuthie ngai maiti ndamwitirie ngakinya hau nginyite ri ndo ndimwire so itoro ko higita ndakitiri ta kumenya ikuguo ri nituguthie na nitugukimwira ni ukumuhoya muhera na nigetha nake akurekere na akurathime ringi na nigetha muturire waku ucokereria wa kawaida na riu we na njohi ni mwima no niguo kabisa koguo wora tuima haha turathie kwanyu ni juti gukorwo na pastor no ni tuigia na ihinda ria guka kuo ringi tondu pastor ndangionekana tigo pastor na niko no onekane ri ratubagale iro ni itu nawe kika hekigo kwenda kwira Wacuka tutukirikia one thing ingira Wacuka kindu kia mbere ni kwiitikira mundu wothe muturire-ini wake riu nangikora andu ni mauga either murimu ucio Wacuka areciria ati marauga ni murwaru murimu ucio you are not sick na gukwira uhoro wa muthuri umwe na ndanaheana kwa barothi wa thayo ngauga muthuri umwe wa kuu gwitu anyuire mai maitangi akigwa mai magwitu mahehu muno ni maitaga mundu aigua ta he kindu ameria ri na no menya uria mai matama mundu ni kunyona ihenya mahehu ri arora itangi akiona kiura kimurorete iguru akiwa ni ndameria kiura agitoro thibitari ciothe agitoro Kenyatta agitoro Agakani hospital agitoro guothe makamwira nduri na kiura ndagitori umwe ni waugire muthuri uyu ni aregire kwaria
ni ambikorwara ironda ici cietagwo ciorire mundu akoma muno na njuri ni aite kana ndararia akiuga njethera ikiura makiura coka makiuka magikimura Mr. D komugeta rito tondu family yake makireo haha na ruo ikara mwiki aigeta hadiwe ya nene muno makimwera so vile ulisema ulimeza chura ndio hii agiukira na ndaragia thiko iciga nona akiuga I said it I told you ndameretie kiura na nikio giki ni kiarutwo na muthuri ucio akiona nginya umuthi uyu Wacuka tiga guthikiriria andu uria marauga na ndukarore uria magukwaria riu tha ici ni ndi athuri to gwethana nawe muno bwana asifiwe sana yaruwe na afya bwana asifiwe sana riu tha ici nigo mendugu ikwambi gugwetha na ukurira thimu kanga kugurira gacaina haha kanga kugurira kahua riu ni ndi magukua gutwara KFC mere I'm the way I am na kungihoteke kuona cenjia namba ya thimu unatiga gwiciria mundu rangore wako uragira thimu muno ni wenda kurora kana anorire kana ahinjire kana ekire atia reke acio mathirire matiari na bata nawe ko mari na bata nawe mange kurehete Rehab ko mari na bata nawe matinge kuguragira njohi ko mari na bata nawe hindi omonie ni uraremwo na ciana iratigwo ciwika mange akuoire tondu ni athuri makurehe gwaku muci no tondu matia kure akwa muci no tondu gutie mundu rumwe wakuoire agigutwara kwanyu tha ici ndukaende tware na maguru na mwire herwe boro faruthi anyinagira rwa githungui faruthi ni wanyi ile tu studio tu kwa FM ukiwa thiere utuonanagira ki fara na iwa na arekereria tondu aro igwo aro ina ruthi tuonanagira fara we have no in the business tha ici ni horo wauga watu ina kibugate ingiona maria mangedigithukania na ngai ingiura na maguru riu tondu wi mutwire wega guku ri riu ni arume korwa arume othe no marutwa maitho no makinye matuini riu guti mundu rume utakuona wina nyitiro bwana asifiwe sana riu ni he andu agirire gukira uguo haleluya kanitha na niwe matiaremetwo ni gukugurira riu ha ni uge atiriri it's my life and I focus tondu ngai ni aheke mwihoko ringi na kirigiro gya guthina mbere na muturire so ndire na bata na andu acio ndamatigire mere hana nda rwimbo ruinagwo ni ndagitari rokora ndagitari inite guku ndaunyukite ngiuma kwa waina ndaunyukite ngiuma kwa waina ndiari na kindu ndiari na nyama ndiari mwendeku kwa waina ndigacoka gatura kau ndigacoka riu gatura kau ragirire kuhama reke ukinyage hau mayonage no kuhunjia rahunjia thiini wa ritwa ria Jesu kiu no kingi kwira ati muturire no waku wirekere na wiyende sawa tutinge kwenda utendete no kinya wambe wiyende niga tukwende kindu kia bata muno hindi wahonokire ngai nĩakurekeire yes ni raririkana no wahonokire raririkana ndarika nginya kundu wahonokire ndiri honoka ringi aida riri bara tagua ite gwanda uwe ajira gega guthuko buja wake basa ndienda uhoere hera hano ahonokire ndwarikana tundu ahoirwo kuhonoka baita ba akiroga ici wanda u ndamore tomwete akwa pasa badi ndo akauhoere honoke akiro muda honoka go muthenya riu kiri urabatara wekane gukurwo okahoro thie tundu ti process ya thiku imwe riu ngai tuni mwehokeku na tondu mathaa na mahinda matiratwitikire uko tugithie na mbere na tabarire eno nguhe wa Njoroge o ndagika igiri tondu nioi twirikiriria kwa mami wa mundu gwitwo Wacuka kugwa Njoroge ndagitari kenguriris kidogo mundu gwitwo wa Njoroge uka ndagika igiri tu Tikiye chaida ikema. Iwe no. Tagucokia ngatho kwa thiama. Tondu mukora hindi ciothe ngirira. No mbere nene ndi mukenu. Na ngatho ciakwa itigikuona na githimi mbere wanyu na ingienda. Nego. No nakoro kana kungikinyanira no ngiona mbeca nyingi nyende kumuriha. Kwaria mandingihota. Nego. Nto ni mwerutagira miri na ngoro. Sure. Na meciria na mugatiga maundu manyu mothe. Ni tondu wakwa na ndiri wanyu. Nego. Mbere nene ndwe barothi to nie na ndikuwe niguo na ndi kuria waimire no ni unginyithitie hau ndinie no gathondeka rucio ya ciana ciakwa makiria wa mangi tondu mangi ndira kinyite muico niwe ginya ngona ni mwana wakwa ni kuhika atathomete na tini kwenda tona kono ndeherwo milioni hau itonete mwana wakwa ni muthomu ndingira mionire ni to ni ngira ugite ni kaba gwenie magi wakwa athome
agathomithia mwari wa nyina wa Njiru at least ndige mbeu icio ciakwa igiri igikura igiteithika gukira ndure muoyo ciana ciakwa cionanagirio ciana iria cia murethi uria witagwo Wacuka nigo ni ingitura na ruo ruingi muno koguo ndi mukenu na ngia muteithie muno na kindi ciothe weka muhoya kindu ndakana kuime na njokeria pastor ngatho nigo tonake ndanoga ni guthie nawe ona ringi ona ko ndeguthia nawe no ni igua hau kurathi ni urabatara ihoya akeima maundu make oke tu gutuhoera pastor ndukana noge gutuhoera nake Ngai ucio hoyaga ndakana kuime muthenya no mwe ugikamuka irehetekeni cia muthemba agakuhe na Wanjoroge na kene na ruo bara ciakwa ni tondu etwerwo ndi hau nja ndaranoga ni kunyingiria gate-ini kanerwo kuri andi hindi o mukinjetha we ni ahotire kunjetha oigira andu akerwo ya marima aima na ni athie agathi hau ake akerwo ucio retha acio mathi ugo na akorwa ni na haha haria na ni nguthi ugo muthenya mugima no tuku mugima Ngai ona akiamuteithia na nyumba yake atigaga ciana ciake muthuri wake hindi ona ringi hindi amara mubatara na ndakana nawe o ugu andeithia nie ciana cia tumia wa Njoroge ndukana noge mateithie tu na kiora we iguru ndakana riko ka guteithika na njokerie mutumia ucio guthomithagiria mwana mandire ndamucokeria ngatho etagwo Joyce Ngugi Joyce hario ri no sponsete mwana wake witagwo Margaret uria twatwarire kure Ishishi Secondary School Ngai ucio hoyaga wa ihinda ringi ndakana riganirwo ni kuri Joyce handu na mihuko yaku ndekana thome empty ever weke gwaku gukunukage ithima cia kugia no ti cia kwaga rweke rumiro waku rutikanaine kwaga ni tondu nie ndunjui mwana ucio ndumuwe na no kona nduru wa mwana ni ndiui no nugaga tu ni athome ni ngamona ngo ni ngamona utekwenda kumenya ni atia kana ni atia Ngai aririkanage rucio rwaku na mathaa maku na inywe arumiriri othe abaruthi wa Thayo TV ngoro icio mwaheirwo ni Ngai cia kuheana mutikana noge ni hindi ciothe ona ngoneka ukanini boss we mwe wonaga ukanyurira mwenzako Ngai ni woga kuhe nyingi ndukana noge ni guteithania nigetha ona ithuĩ twagia na ithuĩ tukuhota guteithia ciangi mena thina ni tondu ti kwenda twendete gukorwo haha tugiteithio kana tukaigua maritwa maitu ni matirimo marathomwo uria turateithio uria turateithika uria turagwo mitaro reke tugarure CV citu at least tuine tuya ndwarathime amen. Wow, na ndo mwageni na Wacuka ni mundu very smart. Very smart. Nigua cokia ngatho atekuriganiru. Ariganiru andu arĩa othe rahatara gucokeria ngatho. You're very smart na nijui Ngai witu ni gukugwa mbere nigetha kuria guothe uramubatara akorwo agigwika ati na nijui wona twamutwara kuria mucii tukomba kumutiga kwi mami wao thiku 2-3 uguo nigetha twina Wanjoroge tukimenya haria arikaraga na hihi uri arikaga matigwo Wacuka tondu no wega makiria no reke tukwambe tware wambe okonge hanini to ni ubataire karia Wanjoroge ariga ciugo 2 tumagare thank you muno thank you ndakena akuma kiroko nyuma na yoya na njoke njuge ni wega nginya kuri eroreri abaruthi wa Thayo TV Ngai amurathimage muno tiga ni inyue eroreri a TV abaruthi ithuĩ tutiũĩ harĩa tũngĩrĩ tondu nĩ tũugire mbu na mũgĩtwĩtĩka Ngai amurathimage muno nĩndĩmũhoyagĩra na ngahoera baruthi na pastor harĩa hothe marakinyanga na mũndũ gwĩtwo Maina wa Maryland tondu nĩ manyitĩrĩire nĩ matũnyitĩrĩire na makanyitĩrĩra family ĩno na rĩrĩa ndauga mbu nĩ mahiũkaga na ihenya kunjĩtĩka niĩ ingiuga Ngai amurathime muno andu arĩa mararĩ arata a Wacuka reke ndĩmwĩre arĩa maugaga Wacuka nĩ twamwendirie rĩu nĩ muona Wacuka na nĩ ndamwĩrire mweterere mũgĩe na ũhoro wa wetereri nĩ muona Wacuka nĩ mwega na Wacuka ona ndarĩ na thĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wake thĩna no ũcio warĩ wa ini na ti mũritũ na ti mũritũ na ndawa icio aranyua ti cia mũrimũ ũngĩ ti mũritũ mũtigatigwo mũkiuga na nĩ mũndũ ũcio tuoniete mũritũ tuthineerwo reke thereriai Wacuka rĩ andu a Ngai ndirĩ na nda tafadhali nĩ mwĩrĩ ndĩ na mwega ndarĩ kĩndũ ndarĩ na kĩndũ nda na ndarĩ na mũrimũ ũngĩ wothe
no ndawa iria arahuthira njuge hau kwa niaba ya ndagitari nĩ ndawa cia ini nicio ciatigarite na nicio arathie na mbere akinyuaga koguo horo wa kuga ati kwina murimu ungi hatire murimu ungi enaguo na ni athimirwo ithimi ciothe ningi he undu mugwira Wacuka. You don't have time to prove to people that you tondu andu athiri makom hano nduri na mathaa ma gutindoke mataririe thiru murwaru matigakugie muno matigakugie tondu Ngai enawe riu kire ngiuga ni undu wa mahinda to no turithie kundu gwitagwo atia to nginya tindoke mwera no nginya tukinye na kuu miene yo na ni undu wa mahinda ri ingiuga Ngai amurathime arathime eroreri a Baruthi wa Thayo TV na acoke arathime Pastor Garuya muno na family yaku na Baruthi nawe na family yaku murathimo ni Ngai na mwikage maundu mega na muno amugitagire na arathime na Maina wa Maryland na Joyce Ngai akurathime muno ni kunyitirira magi Ngai akurathime na kuonekanagire Ngai amwike wega. Thank you muno makiria Pastor nigetha uhinge na mahoya ngi muno kuri timu itu gwete andu iganona aria makiri haha tondu ni amwe aria makirepresentete aria macangire mundu gwitwo Wacuka reme tutingiaga kanyamu kanini gatigarite kuria kangihota kumuigira wira na hika murihire nyumba na koguo wona twa mutwara kuria mucii guci tukona report yothe kamiri nitukumiheanira kuria mbere rikoguo mundu gwitwo Sade wa Itherero Mathai Hatu. God bless you so much. Mundu gwitwo Rosemary Blessed, mundu gwitwo again Favor Esther Kamau, Faith Matthew, Nitrin Mweha, mundu gwitwo Sara Kanyige, Triza Warui, Julian Wajiro, mundu gwitwo Jacqueline Taylor, Penina Benjamin, Sarume Chege, Maleki Hanan, Regina David, Jagesibe, mundu gwitwo Anwaboi, and Promise, Blessed Lucy Gathoni, Jasmine Morugi, mundu gwitwo Peterson Kariuki kuria mieneria na rio the makoretwo na ithuĩ thabarĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Wacuka. Ngatho nyingĩ mũrũgamĩrĩri arĩa itanagweta arĩa mahũthĩkĩte gũkorwo magĩikia kanyamu na mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũrũgama tiga nĩ inyuĩ tũtingĩhotire kũrehe Wacuka gũkũ tondũ gũkũ ona twĩ na mahoya maingĩ atĩa tũtingĩhota kũrĩha na mahoya gatigo pastor nĩguo teoriyo na mbia na koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Nightwood Gaming mũrathimo mũno mwĩna wa Mbui wa Kamira Zakina Luce Mobi Lilia ni Jogu. Mungu awabariki sana ithuĩ tũrĩakenio na pastor tondũ ngwĩciria nĩ twaigua nĩ tuohoka nĩ tondũ warĩ mũrigo mũritũ wana wĩ nĩtũkoretwo na merabu mũndũ gwĩtwo Wacuka na harĩ ũngĩ rĩu ndorete kuwerera wĩ harĩa mwĩhoko wĩna twana mũgwanja na Ngai no mũhokaku no tũkũruta wothe tondu uguo niguo kwagirira riu tuonete mundu gwitwo Wacuka hana uguo na riu ni mundu urearia na agetaukwo na akemenya tariu ni amenya toima Kiambu riu ndigwenda gukinya thiko igeni na ndiramenya tukiuma Kiambu ndekora thika etagĩũka gũkũ koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ akwendete Wacuka na nĩkĩo ahũthĩrire wa Njoroge nĩgetha agũthare nona Ngai andũ arĩa Ngai endete nĩ amatharaga. Ngai nĩ akwendete muno na nĩkĩo agũtharire maũru marĩa ũngĩoneire na mogwati kũu nĩ maingĩ akĩona agũthare tondũ nĩ akwendete. Pastor ingĩra mahoya kĩtoe gaturume ka ũthingu nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho na tũkwambarania tondũ wa wĩhokeku waku Jehova. Ĩno nĩ thabarĩ twambirie ya Wacuka Mwathani mĩeri 3 mĩhĩtũku Jehova, na guoko gwaku gũkoretwo hamwe na ithuĩ na mũciĩ ũyũ na Wacuka Jehova no mwe wothe urugamite kanya-inĩ nĩ tondũ wa Wacuka gaturume ka ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, marathime no meke maũndũ mega o toguo twaria kiugo Jehova onao nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na nĩ ũkũheana anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩ ũkũmagiria maithori, nĩ ũkũmacenjeria mũtũrĩre o ũguo cenjetio wa mwarĩ wa ithe witũ. Ndaria kuma mũthĩ mũtũrĩre waku ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa Nazarethi.
ni wega ni tondu wa Wacuka Jehova tukiumagara nigetha thi kwao mucii gaturume ka uthingu ni twahoya tha cia rugendo mutura muoyo nake ndagitari uyu urari nake Jehova ndaria kirathimo iguru riake na ciana ciake na mucii uyu Ngai uyu arehaga andu aria mahotomekeirwo ni njohi tondu tugiuka guku kwari na andu aingi mwathani amwe mari arimo angi mari roya Jehova no gaturume ka uthingu ni mahotani no kamaruta guku undu ucio ni twagutia na twagucokeria ngatho ni wega ni tondu nani na barothi no mwe witu Jehova na nyina Njoroge na aria othe mahuthikite na guthomithia ciana cia Wacuka ni twaria hinya waku no tugi wa ritwa riaku na kirathimo giaku Jehova meke maundu mega na rio ritwa riaku ria barario na ritio na rinenehe ni tondu witagwo Ngai muthamaki ndahoera ngoro ya Wacuka kwa gwicurania na gwicokera ndahoya kuona ona haria umurutite na haria uramwerekeria kugoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega ino waku Ngai no wa Mũrũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nikio twawe na twacokia ngatho. Amen. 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 Good. Wacuka wetikire gucenjia na mbeo riu no rihoya riakwa na mbeo no utigane nayo wethe na begi good wethe na begi nigetha at least ugie na arata eru mataranyua riu no ukugia gacagacaini no ugie na raini ingi nigetha Ngai akuhe arata eru maranyua cai tia mwana uri ungi. So thank you so much Murori wa Borothi wa Thayo TV tukwendete muno and tutire no ndungiriu tiga kumagara tuthie kwa Wacuka mucii tumuneane kwi mami wao ambikare thiko ciganona iga tuko twebanga na wa Njoroge tumenye haria tukumutwara haria riu arikaraga na twana twake ahoreire tuma cukuru tugoka gwake tugakora mamu wao akiruta wira ono le Ngai ekaga riu gekeno giaku riu ukonora meri wona ciana tondu uyu wona ciana kiriro kiria gigukorwo hau ri ni endete by the way ari kirikuria rais endete ciana mu ithu tweciragia aracienda ni tu ni anyuite kanyamu kumbe wendo wake na ciana ni genuine riu koguo ni njui acio na ni gukena muno. So God bless you so much Murori wa Borothi wa Thayo TV tukwendete muno tigire na wa subscribe nigetha ndukahetukagwo ni tabarira citu no na tugithie kuria thika akondo go subscribe subscribe nigetha na tugikinya kuria ni ukuhota kuona notification ya twaingira live. Otherwise muthenya wa Friday tutire Kenya twakorwo twindege-ini turorete kuria Israel ihinda ria thiku 10 wo adothe Egypt turatugana inyo kuma muthenya wa Friday thaa 2:30 yes tukona inyo muthenya wa Saturday na Sunday so we have 3 days with andu aria othe mekuria Egypt yes arafu andu a Israeli tondu ndiamenya kuri andu mahurire me Israel tunana inyo thiko icio ingi ikomugwanja kana cigana ona itigarite. Good. Yeah. God bless you. Have a good time. Asante sana.